We must have a plan, it must be deliberate and it must be practical. Lazima tuchukue ushuru. Kure thirikari ni mubango wa nayo nayo. Hatuwezi kufanya guesswork. No andu mari na mawoni ngurani. Sasa mnataka tena nirudi kotini? Bwana Omutata. Uma wa ndeto eno yothe wi haihi. Pressure utapanda. Siwezi chukia kukaa life poa. Pinga kabisa. Nyinyi hamuelewi hii maneno. Muthenya wa Wagatatũ kiumia giki guku kwa Royal Media Services turi na Ndereti nene egi ugayania wa mbeca na igakorwo ceceni-inĩ cia Citizen TV, Ramogi TV, Inoro TV, Citizen Radio na Hot 96 kuma thaa 1 nginya thaa 4. Kuma maabitha anene thirikari-inĩ, ataramu a ũngania wa magoti na atwarithia a nduthi othe nĩ tũkwaranĩria nao na tũmathikĩrĩrie. Ndereti ĩno ĩkahanĩka gatatũ kiumia gĩkĩ kumia thaa 1 nginya thaa 4 cia ũtukũ. Kwaria ti gũtua cira.